Mieri 10 thutha wa President William Ruto kurugũria ikereka rĩa mbere rĩa kĩgĩna kĩa Nyota rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya na bengi ya thĩ, rĩu President nĩ atabanĩte igongona rĩa kurugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩgĩna gĩkĩ mwena wa Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu. Kuza, imarisha, endelesha vijana. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtie nĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ o hamwe na ikundi itiganĩte cia andũ ethĩ, kũrĩa President augĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩgũtigĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩanyagio na njĩra ya ũma na waragania, itemi-inĩ rĩa gũtigĩra arĩa maragunĩka na mbeca ici nĩ macihũthĩra gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Jitumeni kwa hiyo program, jitume kwa program ya Nyota, jitume kwa program ya export of labor, jitume kwa program ya digital jobs, jitume kwa program ya affordable housing na market na hizo zingine. That is how we are going to change our country. President no ehũrĩire ndebe akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ tu thirikari yake nĩ hotete kuongerera mũigana wa mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ ũrĩa Akenya makoretwo makĩigithia na rũhonge rwa NSSF kuma shiringi bilioni 312 nginyagia shiringi bilioni 670. Kama tungefanya mambo haya tunafanya saa hizi, Kenya tayari ingekuwa imebadilika. And that is why I am confident, very confident, that this country is going to change in our lifetime. We are going to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime. President nĩ athiĩte na mbere na gũkĩra na mũng'ethanĩro akiuga ndũrĩ na kĩoneki na mĩbango mĩhinyu ya kũguna Akenya na makĩria andũ ethĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mũng'ethanĩro ũtambie ũteti wa ũkabira. Hatuna time ya kupoteza na watu wa kucheza karata ya pata potea na guesswork. You must give us a plan. You must demonstrate to us that you have a track record of doing something. Ama namna gani? Yes. Hiyo ndio maneno tuko naye kwa kiwanja saa hizi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.